Gwona ta twakinyi hau one mwanake wanyu nake no enda MCA matigakiwe ni ndimonuhaga ukaimugethi geithania andu agathega muriega jekai oguo netihega nimoririkanaga wa nyoko mukinjira support endi tware ya kia nominations ya UDA mukinjira jeterere ithe ndietereire riu nanie ndiho nigetha nake ng'ang'agoka thutha wakwa ithe tihega na tondu niendekere hakuhe na gavana koguo endi ehera ona ndirabatara guthi gucaririria gavana tondu niaheire wira niwe tuikaraga nake ithe tihega riu koguo mwahe wira endi koguo aramurehagira andu a thitima niene ndĩrĩmagĩraga tondũ nĩanyonetie rĩu hatirĩ handũ ndĩrathiĩ gwĩka atĩa kũbahatisha gũtirĩ maũndũ itoĩ gavana nĩ two term rekei mũnyone gavana nĩ two term njĩkai ũguo nĩ two term Wanyoko nĩ mũramũrũgamia rekei nyone ũguo Wanyoko arĩa matirakena Wanyoko nĩ mũramwenda kabisa asante nĩ ũndũ ndikahũrwo nake no auko gwitu gathegaritwa huyu anaitwa Dickson Marende anatafuta na kiti ya Jubilee. Asante sana, sitaki kupigwa sana, nataka kurudisha kwa majority leader introduce MCA, lakini governor hapa kwetu umetufanyia kazi mingi. ECD zote tumemaliza hapa, kama hii ya Gathega, ya Mahiaine, ya Kebiko na zote tumefanya. Ile imebaki tu ni hiyo tu barabara, na governor atasema ile siku tunaanza. Nehego guo nimukenete no gukorwo na governor wa itura no mwetekere ahutio nie ndari kuo hindi wengi tutiamurutire wira tore ndamurutira kathibitari kara ndakite haria kari ka milioni 2 governor anjiri gaka ndingihingura kumwakira thibitari njega haria harakwo thieta riu ni indo ici ya x-ray ciragurwo andu othe mari thondekagirwo haha nimuonete wira mwega ni twamutwara wega nwaka twamuthokeria horo Ngai witu amurathime na hindi wenge turaigaga Gathega kaheo indo ciao Gikunie kaheo indo ciao hatari gutharana ni wega uguo reke njete majority leader we haroherwa majority leader karibu sana. Haya, tupigie Ebedi makofi mazuri. Haya, roho ndio hiyo, kazi ndio hiyo. Nituga iwega tandu makuhutite na ndadini yakinya marie ni sawa sawa. Roho ndio hiyo, kazi ndio hiyo. Icio nicio ngeithi citu guku Kiambu tondu gavana witu ni aturuteire wira niguo katiguo ni mukaragio ne mwana uyu wa guku kwanyu uyu wa gwiciarira ogaka no ngakire kare mwarumagirwo ni mukaragio ni wira wake mena endi uyu mahurirai makofi mega. Kazi ndio hiyo, roho ndio hiyo. Ithuĩ ta andũ a Kiambu tũrĩ andũ metĩaga tondu gavana kuria guothe tuthiaga tukiuragio ni atia mwekire Kiambu gikihota kuruta wira. Tene tuoragio ni ki mwekire Kiambu gituraga mbu. Magavana maria mange mothe matatu matiahotire kuruta wira na MCA ona utukwora ona umwe tondu maturaga haranio. No gavana witu tondu wa ukorwo ni mundu uramenya niki arenda okire agitunyitithania na county assembly mothe twaragia kiugo kimwe nikio muraigua endia kiuga haha turanengerirwo milioni 100 ni ambunge turacirega matunengerete tuingate gavana wa Matangi. MCA ni marekire wega kandi marekire uru ni tukwa mahurire makofi MCA aguku Kiambu. Thank you gavana tondu tuteithitie no riu ithuĩ haria turi ithuĩ watuona haha iheo iria ciukite thiini wa county itu kuma enderea gavana okire ikombe tuhetwo ikombe nginya riu turarigwo kuria ingi turiigaga akaheo gikombe gia mundu uria muruti wira muno thiini wa bururi uyu witu akaheo gikombe kia gavana uria muruti wira thiini wa Africa kiria ndagirire kuria France agacoka ihwae bado no aracindire magavana mo 47 we no aratongoririe na bemwe hari uhoro wa kuruta wira guku thiini wa bururi witu. Ithuĩ kiria twendagira ni tuonire niguo kana tiguo no tucenjie gavana wa Matangi twanjie matuhuhu ngĩigua kwĩna cimbe ngĩanga cimba yumaga na gũkũ yũkaga gũkũ nĩrĩ yakinya gũkũ no nĩ ndĩrakenire nĩ andũ a Thĩka tondu andũ a Thĩka mũthenya wa Friday
maramwirire ona kono acoke gite kiu ari kia mubunge matinge muthura ni turanyitanira hau na tucoke riu tutume ndumiriri imwe tukwenda gutuma kwa mutumia ukoragwo na haha Githunguri atige guthaka na gavana wa Matangi ni mukwenda tumwire uguo ndironia last week akianjia kwaria akauga ati gavana wa Matangi gutiri wira ungi arutaga ati atonyaga thibitari mwe rucini akaruta macini iria ikuo athamathemaga nayo ati mathibitari maria mangi ati ahenanagia ati ni kuruta wira thibitari ni mukwenda tumwire acindwe ni mukwenda twira wa Muchomba acindwe ni aramirwo ni wira wa women rep na ni twire twari akiria ukweria tago wa Mucha ati atago wa ndoi murauga wa mucara niki etago wa Muchomba netago wa mucara etago wa Mucha na koguo atie guthaka na kaunti ino itu kanona akiagathiira haria kanya ukagereire kana ati andu aitu ni mukwenda mundu ragia gavana wa Matangi na matuhu ni mukwenda twira mundu wa Muchomba ikaria mucanga akora Githunguri ni mukwenda tumwire uguo aache kucheza na gavana wa Matangi. Tunajua ile assignment yenye amepewa na tutaiharibu sisi kama MCAs na viongozi wa hapa Kiambu. Waache kusumbua gavana wa Matangi, waache afanye kazi. Kani ati andu aitu ene murakenire ni andu a Juja ni mwonire thiete gucera gutwara maendeleo twina gavana Gikuga guthwo na ihiga gakomanda gikabota itakuigua ni muronire ora no andu a Juja marereheirie tumera matie guthaka na ithuĩ nda turarutira mũmbunge wĩra tutie guthakwo na ithuĩ turarutira Wanjiku wĩra ni wĩra mukwenda kana mukwenda matuhuhu mukwenda wĩra kana matuhuhu gavana na timu yake ni araruta wĩra kana matuhuhu kazi ndio hiyo roho ndio hiyo roho ndio hiyo gavana witu atie kugio aturutire wĩra tondu niguo twendete umuthi uyu gukumwokira kuma mothe mugutwa muhana tandu mari Nairobi tondu wa matawa ma mothe twekira ucio ni wira kana ni wana ni mukara tumera maruta wira matigana na ithui o mundu aumeria mbere yake na mundu arute wira ria heirwo mubunge arute wake ataguka kumakira u gavana kana yate andu aitu akaumera na wira uria wake akakorwo arutite nake gavana mena endi makaumeria mbere yake mwaka wa next year 2027 nigetha tuka tumamakire na tumahengere nwa tondu wa wira mwega gavana witu tukamwe wira mwaka wa 2027 ndenda kuona na mokondo ara marauga gavana wa Matangi koguo twire simbe ikare kwana kuria tumwira rege ikara na kuria oya igua kotone jweni arareirwo na kuria ni cia Matangi ciothe tutingicenjania gavana wa Matangi no horo wa matuhu kana ati andu aitu wajara mukana ni MCAs aya ni mukwenda kumona mahurire makofi mahurire makofi magioka MCAs aya ni andu afatoka ya tafadhali jabena mwamiona tumeta mheshimiwa Kahura no akuria Gatundu South makofi mekwa ciange karibieni hapa haya tuko na teacher Alice huyu ni hapa Kabete tumpigie makofi tuko na mheshimiwa Wangoi wa kutoka Kiambaa makofi tuko na mheshimiwa Wanjiko kutoka Kiambaa makofi tuko na Monica Keguro kutoka Gatundu South makofi mheshimiwa Shuru kutoka Gatundu South makofi tuko na mheshimiwa Cedric kutoka Ikino huko ni Githunguri makofi tuko na mheshimiwa Becky kutoka Rimuru makofi tuko na Rahab kutoka Gatundu South makofi tuko na Mweferi kutoka huko Weteithia kwa Hiti ucio ni oreraga Hiti tumuhore makofi tuna mheshimiwa Esther Irogo no wajuria Juja makofi tuko na Muruya mmoja Waluya mko tuko na Muruya amechaguliwa hapa Kahawa Wendani makofi anaitwa Brian Simiu makofi tunaye mheshimiwa Gladys Wamboi kutoka Kikuyu makofi tuna Muheja no akora Githunguri taoni na mutumia atige kugati Muheju yetagwo Muheja na katomwetaga Zipi no akora Githunguri makofi tuna mheshimiwa wale yafai yetagwo Hezron makofi tuko na Esther Nyaga kutoka Thika makofi tuko na mheshimiwa Wini kutoka Ruiru makofi tuko na mheshimiwa Shira kutoka Juja makofi tuko na mheshimiwa huyu wa Kitaro huyu anaitwa mheshimiwa Thogori makofi haya tuna mwetagwo Mungu wa mkuu ni mkuu Jabeno yethuletwa kuria Bibilioni makofi tuko na mheshimiwa Washera onake no Aroiro makofi tuko na Lawrence Mwaura kutoka Kikuyu makofi tuko na mheshimiwa KK onake acaguritwo Mucatha kuria Kiambaa Jabeno etagwo Kinyanjui nake acaguritwo kundu gwitagwo
Gesha arari kirenga uyu andu arari kirenga maugire wathe ti kwiremwo tumahurire makofi tafadhali. Onake tumwitaga Eric Warami na Kabro ono wa kuria uthiru makofi mega ono wa guku tumuhurire makofi mega. Twina father utaru wa maheni uyu mwamuona haha na acaguritwo kuria Nachu mwena wa Gikuyu tumuhurire makofi. Tuko na mheshimiwa wa Irimo kutoka Gatondo South makofi. Tuko na mheshimiwa Koina William Mdosu wa Kiambu Town makofi. Tuko na mheshimiwa Rollins Mwaora ndio huyo na yeye ni wa pale Ting'ang'a tumpigie makofi. Haya tuko na huyu Jabena murona haha itare na nyama kana ina nyama etagwo Nyuto wa Mwere na niwe mubunge wa kuria Rari niwe turathura twe next year tumuhurire makofi.